Ngucanio cia kiuteti kionekana kwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu igũrũ rĩa mũbango wa kwagũra spika wa mbunge ya kaunti ya Stephen Ndisho. Gavana James Nyoro rĩu nĩeyumĩrĩtie gũtetera Ndisho na augĩte gũtirĩ na kanya ka ũhagũrani kaunti-inĩ ĩyo. There is no room for any impeachment in Kiambu County. We have less than 2 years remaining. Tarehe 8 mwezi wa 8 2022 tutakuwa tumeenda uchaguzi. Leo ni tarehe 10 na ngapi? 15. Kwa hivyo tumebakia less than 2 years. 2 years tutaenda kutafuta maspika au tutaendelea na maendeleo. Gavana Nyoro augĩte nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta kaunti-inĩ ya Kiambu ta gũkinyanĩria mĩbango ya ũkũria wa kaunti ĩyo, kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ iria itehotete, gũtungatĩra mũingĩ na mangĩ maingĩ, na koguo MC aya magĩrĩire kwerekeria mathaa mao harĩ gũkinyanĩria mawĩra maya na gũkũria Kiambu, handũ ha kũingĩrĩra mbara cia kĩũteti iria itarĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ. Kila mtu, there is nobody who is perfect. Kwa hivyo hii maneno tuite mtu, tufikirie, tuongee, maneno iishe. So let's forget about this impeachment thing. And I want to urge our county assembly, na tutaongea na hawa leo. Nimepigiwa simu na kama 12 na wameniambia hiyo maneno wanavurutwa ndani na wamekataa, and I want to thank them, all the ones I have talked to today, the ones who will talk next week. We are not going to do any impeachment. We have no time for impeachment. MCA wa Githurai Dan Ngugi ũrĩa ũratongoria mũbango wa kwagũra Ndisho augĩte gũkinyeria rĩu nĩ onganĩtie irore makĩria ma 69 iria arauga gakinya mbunge-inĩ ya kaunti ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwagũra Ndisho. Ĩndĩ Gavana Nyoro augĩte mũbango ũcio wagĩrĩire gũteanĩrio orĩo, amwe na imwe cia irore iria irahũthĩrwo cioetwo tene. Hizo signature hizo mnaongea, hizo zilikuwa za miaka nenda miaka mbao irudi. Signature ikimaliza kazi mchome. Kwa sababu kila wakati ati signature cio etwaga ndio ine miaka eriku niwo waika rokero taririkana handu haria handu hau muthie mweherie signature icio nigetha tuhote guthie na mbere. MCA wa wadi ya Kamen Rafael Chegeni anyitete mĩario ya Gavana Nyoro mbaru na akoria aikari a kaunti ya Kiambu mateanĩrio mĩario ya MC acio 70 arĩa marerĩkana mokĩte hamwe na itanya rĩa kwagũra Ndisho. I want to assure you, Honorable Speaker, Kiambu County is not going anywhere. Hiyo mushikilie. Speaker yuko pale to stay, na speaker yuko pale kuendelea na bunge letu la Kiambu. Nyoro akwaragia hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ makĩria ma 300 taũni-inĩ ya Thika iria ihinyĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.